Theophilus TV, Murata wa Ngai. Athesalonike wa mbere 5:16 nginya 18. Kenagai hindi ciothe, hoyagai mutegũtigithĩria. Cokagĩriai Ngai ngatho maũndũ-inĩ mothe, nĩgũkorwo ũguo nĩguo Ngai endaga harĩ inyuĩ thĩinĩ wa Kristo Jesu. Wĩtigarĩire wĩ kũu matu-inĩ. Na nĩkĩo tarĩki 1 mweri wa 7 tũrakũnyita ũgeni kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ, kũrĩa tũgakorwo na mahoya maitũ ma o mweri-inĩ mo monthly prayers kuma thaa 2 cia rũcinĩ. Nĩ tũgakorwo tũgĩcokia ngatho Ngai tondũ wĩ mũtugi, ndagũcokeria ngatho kĩgongona kĩa matu-inĩ, gũthaithanĩra bũrũri marĩ bũrũri-inĩ wa Kenya, arĩa maratwĩrorera Theophilus TV, andũ kuohorithio na kũruta magetha maitũ kũrĩ Jehova. Tũtongoretio nĩ Bishop John Gĩthĩrĩ na Reverend Rachel Wakuria. Ririkana nĩ wa gatano ka mbere ka mweri wa 7 mwena wa Ngomongo, kanitha-inĩ wa Theophilus Church Njatha-inĩ. Wĩ mũnyite ũgeni. Ĩno nĩ Theophilus TV, Murata wa Ngai. Kiriria ina matu na mumenye na ngoro ati kigongona nikio kirutaga andu aria nene na aria nini ukombo-ini wa mehia na giakagwo bũrũri-inĩ wĩkĩrĩkanĩro. Kigongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Mũthĩnjĩri ũrĩa watũire bũrũri wa Kanani nĩwe waũrathimire na akĩwamũra. Iburahĩmu akĩrwo nĩ Jehova thiagake, gĩthĩnjĩro kũu thĩ ĩyo yarĩ irathimo. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Hĩndĩ ĩrĩa Jakubu atũire kwa Labani nĩerirwo nĩ Ngai ambate Betheli harĩa eĩtĩire, akiuga we nĩegwakĩra Jehova gĩthĩnjĩro, akĩhanda igana gĩitĩrĩria maguta. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Rĩrĩa andũ marĩ ũkombo-inĩ nĩmahinyagĩrĩrio, makaremwo nĩ gwaka kĩgongona mekuo. Gũcakũra andũ ũkombo-inĩ mainũkire Kanani, magakĩre Ngai wao gĩthĩnjĩro kuo. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire.
magakire karuthi ya irathiro. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Mwathani witũ akorire ndũrĩrĩ cia thĩ yothe, ituĩtwo ngombo cia mehia nĩ mũcukani. Akiuga we nĩamaruta ũkombo-inĩ mambate bũrũri wa arĩa me muoyo ũrĩ irathimo. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Kũu nĩkuo rĩu ithuothe twakĩirwo gĩthĩnjĩro, na kĩrĩkanĩro gitũ nĩkuo gĩikaraga. Arĩa meho na arĩa angĩ matarĩ maraciarwo, Jesũ amerire nĩambata gwaka gĩikaro. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Jesũ nĩagacoka gũkũ thĩ na kũruta cira na kĩhoto, na inyuĩ mũgacokia ũhoro ũrĩkũ mbere ya gĩtĩ kĩa ũhonokio? Nĩakongania arĩa othe mamwĩhokete, amaige guoko-inĩ kwa ũrĩo. Eki ũũru nao nĩmakaingatwo na Saitani wao hamwe. Gũtirĩ gĩtonga kana mũthĩni, gũtirĩ mũthamaki ũgathurwo, ithuothe tũgakorwo twĩ kĩndũ kĩmwe mbere ya gĩtĩ kĩa ũhonokio. Nĩakongania arĩa othe mamwĩhokete, amaige guoko-inĩ kwa ũrĩo. Eki ũũru nao nĩmakaingatwo na Saitani wao hamwe. Rĩĩtwa rĩa mũndũ nĩrĩandĩkĩtwo thĩinĩ wa ibuku rĩa Mwathani. O mũndũ nĩagetwara o mbere ya gĩtĩ kĩa ũhonokio. Nĩakongania arĩa othe mamwĩhokete, amaige guoko-inĩ kwa ũrĩo. Eki ũũru nao nĩmakaingatwo na Saitani wao hamwe. Mũthenya ũcio nĩũgakorwo wĩ mũnene wa ndũrĩrĩ
ciothe cia thĩ ĩno, ona araika kuuma matu-inĩ nĩmakambĩrĩria kũinaina. Nĩakũngania rĩothe mamwĩhokete, amaige guoko-inĩ kwa ũrĩo. Eki ũũru nao nĩmakaingatwo na Saitani wao hamwe. Nĩagacoka gũkũ thĩ ĩno kũruta cira na kĩhooto, na inyuĩ mũgacokia ũhoro ũrĩkũ mbere ya gĩtĩ kĩa ũhonokio? Nĩakũngania rĩothe mamwĩhokete, amaige guoko-inĩ kwa ũrĩo. Eki ũũru nao nĩmakaingatwo na Saitani wao hamwe. Nĩakũngania rĩothe mamwĩhokete, amaige guoko-inĩ kwa ũrĩo. Eki ũũru nao nĩmakaingatwo na Saitani wao hamwe. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Twakũnyihĩria mũno nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha, we Ngai mwene ũhoti. Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Mwathani arogocwo mũno, ũkĩrĩ mwega hwaĩ-inĩ ũyũ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ watinda ũmenyereirwo nĩ Ngai na wĩna gĩkeno kĩa Ngai. Niĩ nĩ ndatinda na thayũ wa Ngai, na ndatinda menyereirwo nĩ Jehova Jireh, na ngakena nĩ tondũ wa kũmenya ihinda rĩrĩ nĩ Ngai ũratwĩtĩkĩria gũkorwo tũkĩhuhia, gũkorwo tũgĩtinda, gũkorwo tũkĩarahũka. Nĩ mahinda ma Jehova. Mwathani arogocwo mũno. Nĩ thayũ na gĩkeno iria Ngai witũ atũhete twĩ thĩinĩ wa Theophilus TV, mũrata wa Ngai, na twĩ thĩinĩ wa ũtungata-inĩ ũrĩa tũhetwo nĩ Ngai, na tũgakena mũno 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 nĩ kũmenya thayũ na gĩkeno ciumanaga na kũrĩ Ngai. Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ amũrathime na mwĩke maũndũ manene, na wĩ karibu sana thĩinĩ wa Theophilus TV, wĩ karibu sana thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ. Twaingĩra ina ndagĩka 30, na Ngai witũ nĩ egũtũteithia, na Ngai witũ nĩ egũtwarana hamwe na ithuĩ maũndũ-inĩ mothe. Mũigue mũiganĩire nĩ tondũ wa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Bwana asifiwe sana. Na tũtanambĩrĩria ũndũ o wothe ngwendaga tũhoe, tũnyitanĩre nawe, ũrĩ gũkũ bũrũri-inĩ, ũrĩ bũrũri wa nanja, ũrĩ o harĩa ũrĩ, ũigue ũiganĩire nĩ tondũ wa Mwathani. Rekei tũhoe. Nĩ twagwĩtigĩra mũno Ngai witũ na twakwambararia. Tha ciaku nĩ nyingĩ, no tugi waku nĩ mũingĩ. Twahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe, ona kũiguĩrĩrwo tha nĩwe. Twatheria kĩgongona gĩkĩ na mwaki wa Roho Mũtheru na thakame ya Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ngai ũtũteithagia kũgerera Roho-inĩ waku Mũtheru,
uria ratutigiire na uria tutietigwo ta ciana cia ngoriai. Urutani ni wa Roho Mutheru, ugi ni wa Roho Mutheru, umenya na utauku ni wa Roho Mutheru. Nitukenete ni maya mothe Mwathani, ni tondu ni utuhete ugi uria wa ma, ona ni utuhete umenyo uria wa ma. Uturuagirira ni tondu ni uri tha nyingi, utuhotanagira ni tondu ni utwendete. Ririkana twi wira wa moko maku Ngai. Twagucokeria ngatho ni tondu twa ugima wa mwiri, twagucokeria ngatho ni tondu twi muoyo. Ritwa riaku rirotugira, ritwa riaku rironeneha muno. Tuhe ugi miarithia-ini, tuhe ugi mikira-ini ya maundu. Jehova ni tondu ni uri tha. Ndahitha thuria ya na thakame ya Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno, na atumia na anake na iritu na ciana nyinyi, ndamahitha thakame-ini ya Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno. Kuria gutari thayu heana thayu, kuria gutari gikeno heana gikeno. Ni thengio ni tondu ni utuhotanire, ni thengio ni tondu ni uturuiriire, ni thengio ni tondu ni tuonete wi Ngai witu, ni tuonete utugi waku Mwathani. Jehova ni ututwarite, ni utoranite na ithuĩ, na ũgatũtwara harĩa Ngai kĩgongona kĩa maha gũkenetie kĩgongona-inĩ gĩaku gĩtheru, tũgakinya ho na nĩkĩo tũragoca tũkoiga nĩ twakenire. Ngai wakwa Mwathani wakwa rĩrĩa twaiguire nĩ tũthiĩ nyũmba-inĩ yaku, nĩ ciugo njega, na nĩkĩo tũkenete nĩ gũkorwo tũrĩ ũtungata-inĩ wa mahoya ma hwaĩ-inĩ, nyũmba-inĩ ĩno ĩtanĩtio nawe. Nĩ ngũgũtĩa na ngagũkumia we Ngai wa igũrũ, tondũ thayũ wa ngoro nĩwe ũheanaga, ũmenyo wa ngoro nĩwe ũheanaga. Arĩa morĩtwo nĩ hinya Mwathani mahe hinya, arĩa matarĩ na thayũ mahe thayũ. Jehova thayũ wa ngoro nĩ wagaga nĩ maũndũ matiganĩte, gĩkeno kĩa ngoro nĩ kĩagaga nĩ maũndũ matiganĩte, ruo rwa ngoro nĩ rũgĩaga ho nĩ ũndũ wa maũndũ matiganĩte. Ruo rũrĩa rwa ngoro rwĩna andũ rũthengie Mwathani. Jehova Ngai ruo rwanoka nĩ tondũ wa kũguũria maũndũ marĩa me hitho-inĩ. Rwa mbara ciothe citũ nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha, rwa mbara ciothe citũ nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Twanakua mũrigo Mwathani Ngai kĩgongona kĩa ma tũtekũmenya ũrĩa ũtariĩ na ũrĩa ũhana, ruo rwa ngoro rũkoneka. Jehova Ngai tũhotithagie maũndũ-inĩ mothe, tũrũagĩrĩra maũndũ-inĩ mothe. Nĩ thengio nĩ tondũ wanatũigua na wanatũthikĩrĩria, wanahotana mbara citũ, wanatũthengia mĩrimũ-inĩ, wanatũthengia ikuũ-inĩ, wanatũthengia ũgwati-inĩ. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Wĩ Ngai hamwe na ithuĩ, na wĩ Ngai hinya witũ. We nĩwe twĩhokete na nĩwe twetereire, na nĩwe tũgũtũra tumbũrĩte wĩ Ngai, nĩwe tũgũtũra tũnenehetie na tũkoiga nĩ ũrĩ ũhoti. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Tũrũĩrĩre maũndũ-inĩ mothe Mwathani, twĩiga moko-inĩ maku ũtungata-inĩ ũrĩa ũtũhete. Jehova ĩtĩkĩra kũharũrũkia Roho waku Mũtheru, ĩtĩkĩra Roho waku Mũtheru atũtungate na atũhe ũmenyo na ũũgĩ. Twarie maũndũ marĩa megũteithia kanitha waku mahinda ma marigĩrĩrio, na nĩgetha tũikare njĩra-inĩ ciaku tũkwĩhokete na tũgwĩtigĩrĩte mũno, na tũkwambararĩtie nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Twarana hamwe na ithuĩ mũrĩithi mũnene, aranĩria na ithuĩ na njĩra cia mĩthemba yothe Ngai. Nĩ tũgũgwathĩkĩra na nĩ tũgũkwĩnyihĩria. Tũtirĩ Ngai ũngĩ tũkũhoya tiga we, na tũtikũinamĩrĩra mĩhianano ithuĩ. Ngai cia mbari tũtigũciambararia, ona tũtigũcinamĩrĩra. Tũgũtũra tũinamagĩrĩra Ngai ũyũ ũtacenjagia, na Ngai ũyũ ũtagarũrũkaga. Rĩtwa rĩaku nĩ itheru na nĩ rĩrĩ hinya. Twĩiga harĩwe tũgĩkwĩra nĩ thengio, twĩiga harĩwe tũgĩkwambararia na tũkiuga wĩ mũtheru, na tũgĩkwĩra wĩ Ngai hamwe na ithuĩ. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ni wega,
ciana ngora ngekora gĩtanda-inĩ ngomete ribitari ngĩgwĩtara bana we ũkĩhonia Rafael. Nĩ wega Ngai wakwa, nĩ kũrĩa wanaruta na kũrĩa wanakĩria bara wanarũa ndũiga nĩ wega. Aiai nĩ wega Ngai wakwa, nĩ kũrĩa wanaruta na kũrĩa wanakĩria bara wanarũa ndũiga nĩ wega. Ng'aragu na nyota ciana neneha irĩte njagĩte gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua ngĩmenya we tiriwe mũheani tiriwe. Nĩ wega Ngai wakwa, nĩ kũrĩa wanaruta na kũrĩa wanakĩria bara wanarũa ndũiga nĩ wega. Aiai nĩ wega Ngai wakwa, nĩ kũrĩa wanaruta na kũrĩa wanakĩria bara wanarũa ndũiga nĩ wega. Nĩ wega Ngai wakwa, nĩ kũrĩa wanaruta na kũrĩa wanakĩria bara wanarũa ndũiga nĩ wega. Aiai nĩ wega Ngai wakwa, nĩ kũrĩa wanaruta na kũrĩa wanakĩria bara wanarũa ndũiga nĩ wega. Jesũ wĩ mwarĩrĩria, Jesũ wĩ mwarĩrĩria, Jesũ wĩ mwarĩrĩria, waragĩrĩria arĩa makwĩhokete. Jesũ wĩ mwarĩrĩria, Jesũ wĩ mwarĩrĩria, Jesũ wĩ mwarĩrĩria, waragĩrĩria arĩa makwĩhokete. Kiugo gĩaku kĩroiga wokire gũkũ thĩ tondũ wa mũndũ mwĩhia ũmũkũre kuma wĩhia-inĩ. Na niĩ ndarĩ wĩhia-inĩ ndohetwo nĩ mawaganu, ndatuĩrĩirwo ndĩ mũũru nĩ mĩnyororo ĩrĩa yanjohete. Jesũ ngĩgũkaĩra, Jesũ ngĩkũrĩrĩra, Jesũ kĩnyita guoko kĩnjarĩrĩria ndothe magĩkira. Jesũ wĩ mwarĩrĩria, Jesũ wĩ mwarĩrĩria, Jesũ wĩ mwarĩrĩria, waragĩrĩria arĩa makwĩhokete. Jesũ
TV Murata wa Ngai. Athesalonike wa mbere 5:16 nginya 18. Kenagai hindi ciothe, hoyagai mutegutigithiria. Cokagiriai Ngai ngatho maundu-ini mothe, ni gukorwo uguo niguo Ngai endaga hari inyui thiini wa Kristo Jesu. Witigarĩire wĩ kũu matu-inĩ. Na nikio tariki 1 mweri wa 7 turakunyita ugeni kanitha-ini witu wa Theophilus Church Njatha-ini, kuria tugakorwo na mahoya maitu ma o mweri-ini mo monthly prayers kuma thaa 2 cia rucini. Ni tugakorwo tugicokia ngatho Ngai nĩ tondũ wĩ mũtugi, ndagũcokeria ngatho kĩgongona kĩa matu-inĩ. guthaithanira bururi marĩ bũrũri-inĩ wa Kenya arĩa maratwĩrorera Theophilus TV, andu kuohorithio na kuruta magetha maitu kuri Jehova. Tutongoretio ni Bishop John Githiri na Reverend Rachel wa Kuria. Ririkana ni wa gatano ka mbere ka mweri wa 7 mwena wa Gomogo, kanitha-ini wa Theophilus Church Njatha-ini. Wi munyite ugeni. Ino ni Theophilus TV Murata wa Ngai. Mukirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane, mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Roho Mũtheru amũciarire mũtuĩke a ithe ũmwe, na mũtuĩke a nyina ũmwe, na mũhĩrĩga ũmwe, na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane, mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Thiagai mũiyũirwo nĩ tha, mũkĩmenyagĩrĩra mathani ma Jehova Ngai nĩmo muoyo wanyu. Na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane, mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Gĩai thayũ mwĩrĩgĩrĩire, muoyo ũrĩa ũtagathira, na gĩkeno kĩrĩa mũigĩirwo mũciĩ wa matu-inĩ. Na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane, mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Nĩire muoyo wa ma, nĩkĩo kĩheo gĩake, kĩrĩa gĩkaheo arĩa atheru mũciĩ wa matu-inĩ. Na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane, mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Roho Mũtheru atonya ngoro, ahehenjaga ciĩga, agatharia nyũmba ya tene, agake ngĩ njerũ. Na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane, mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru.
makĩoya Ngai ng'eni. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria, marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Jerusalemu iroero na thĩnjĩri Ngai nĩmatahanĩirie hamwe na ithandũkũ rĩa Mwathani. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria, marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Atũrire Babuloni mĩaka 70 makĩrĩrĩra Jehova Ngai ũrĩa wamateithagia. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria, marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Danieli akĩrĩra mũno, maithori maikĩma, na ruo rwarĩ rũnene rwahanaga ta rwa gĩkuũ. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria, marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Maithori marĩrirwo nĩ ndungata theru, nĩmo matũmire Ngai aririkane kĩgongona. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria, marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Jehova nĩericũkirwo akĩra Danieli, no nginya moime kũu magake Jerusalemu. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria, marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria, marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Mwathani arogocwo mũno. Roho wa kwĩhitha. Roho wa kwĩhitha nĩ roho wa ũhinga na roho wa wara, na noguo roho wa nyamũ ya thĩ, noguo roho wa nyoka. Na nĩkĩo ũkoraga nyoka ndĩikaraga handũ open, ikaraga handũ ĩhithĩte. Bwana asifiwe sana. Ngakena nĩ kũmenya Ngai witũ nĩatwaranĩte hamwe na ithuĩ, na ngakena nĩ kũmenya Ngai witũ nĩatũhete ũhotani maũndũ-inĩ mothe. Na nĩtũgũthiĩ na mbere nĩ tondũ wa ũtugi wa Ngai, nĩtũgũthiĩ na mbere nĩ tondũ wa hinya wa Ngai, na no tũgũthiĩ tũthomete. Saride ĩratwambĩrĩirie na ũhoro ũcio, na nĩ kũrĩ mũthuri ũmwe ũnjĩrire gwake roho ũyũ wĩkuo, na ndagĩkena tondũ njĩrire ũngĩthiĩ kwĩ mũtumia wake kanitha, ũyũ na ndathiaga kanitha, anjĩrire ũngĩthiĩ mũtumia wake agĩtungata kanitha no ũmake, na anjĩra awonete gwake mũciĩ. Tareke ndikarie njuko. Roho ũcio awonete gwake mũciĩ na awonete na mũtumia wake, na ũru ũrĩa akoragwo naguo na irumi iria akoragwo nacio ti cia mũndũ wĩ kĩũngano-inĩ kĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. He maũndũ maritũ mũno andĩkĩte hau itangĩthoma nĩ hĩndĩ ndaririkana. Bwana asifiwe sana. Na mũciĩ akoragwo hana nyamũ ya thĩ, kanitha nĩ mũhonoku. Na ruo rĩu mũthuri ũcio nĩ aruonete rũkĩgerera nginya kũrĩ ciana, koiga roho ũcio nĩ ũgeretherie nginya ciana ruo-inĩ, ũgakoraga nginya ruo rũrũ nĩ rũkinyĩrĩire mĩciĩ ya ciana ciao.
na nĩ kũrarĩ na mbara gwake gatagatĩ-inĩ ka mwarĩ, Bwana asifiwe sana, na mũthuri wake. Mũthuri ũyũ kau complain niĩ ũyũ ũrĩa ndoĩ ahoithagia kanitha ekaga tiguo. Atĩ nĩ njũĩ ciĩko ciaku, ngamenya wĩna igweta atĩ wĩ muoyo, no nĩ gũkua ũkuĩte. Andũ meciragia wĩna igweta na wĩ muoyo, no ngoro yakuire tene, meciria makuire tene, ciĩko ciaku ciakuire tene. We Sarinde we, ũhonokio ndũkinyaga nyũmba-inĩ yaku, ũthiragĩra mũrango-inĩ wa kanitha. We Sarinde, Bwana asifiwe sana. Ũhonokio ona nduonekanaga kũrĩ andũ a family, ũthiragĩra hau. Wĩ ngumo njega mũno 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 mũno, ona no ũheo mwana warũgama kĩgongona-inĩ, no warũgama na kũu nja ũkoragwo hana ndaimono ndukanie, na ndaimono ndukanie i maũndũ maingĩ mũno. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩkĩo ũrerwo warahũke ũrũmie maũndũ marĩa matigaire, tondũ nĩ kũrĩ wega ũtigarĩte, nĩ kũrĩ ũndutani ũtigarĩte kũrutwo we. Ndaririkana maũndũ me thĩiniĩ mũno, mamwe ma marĩa andũ manandehera ndona nĩguo nĩ maũndũ maritũ, na nĩ maũndũ me thĩiniĩ mũno ũtangĩciria marekwo nĩ mũndũ wĩkuĩire mũrũ wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Atĩ nĩ njũĩ ciĩko ciaku, ngamenya wĩna igweta atĩ wĩ muoyo, ngamenya wĩna igweta atĩ wĩ muoyo, na kũroneka mũndũ ũrathiĩ, no ciĩko ciaku nĩ njũru, ciĩko ciaku nĩ mbuthu. Tarĩu andũ aingĩ me level-inĩ ĩno ya Sarinde na matigĩirwo kuga Mwathani agocwo, na nĩwe ũheoyaga gĩa kũrĩa na ĩkahoya gĩa kũnyua. Kũndũ kũingĩ nĩ ĩrahoya gĩa kũnyua na ĩkahoya gĩa kũrĩa, na Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Na mahinda marĩa ngwĩciragia ũhoro wa Sarinde mũthenya, ngorire Sarinde onake nĩ ahandaga kĩgongona, no ciĩko ciake ikoragwo ihana cia Mũkaridei. Mĩkĩre yake ya maũndũ ĩkoragwo ihana ya Mũkaridei. Mũsarinde ndarĩ thĩna gũgũtunya kĩndũ gĩaku, ndarĩ thĩna gũgũtunya plot yaku, ndarĩ thĩna gũkũruma. Bwana asifiwe sana. Ndarĩ thĩna kũrumana. Ciĩko ciake eharĩa kĩgongona-inĩ na nĩ egũthioma na thiomi gataũrũ, no na gũkũ nja nĩ mwendia wa cuma cia ngari, nĩ mwendia wa mĩgũnda, nĩ mwendia wa majaketi, no nĩ gũtunyana atunyanaga. Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha ariũ na arĩ ithe witũ, tondũ Ngai ndarenda ũhinga. Ngai nĩ arenda ũtheru. Ngai nĩ abatairio nĩ ũthingu. Ngai witũ nĩ abatarĩtio nĩ kiugo kĩa ma. Ũngĩciria ũhoro wa atĩ ngamenya wĩ igweta no hana ta wĩ muoyo, no nĩ gũkua ũkuĩte, nĩ ũhoro mũritũ ariũ na arĩ a ithe witũ. Bwana asifiwe sana. Arahũka ũrũmie maũndũ marĩa matigaire, marĩa marenda gũkua, amu ciĩko ciaku gũtirĩ nyonete inginyanĩru. Haleluya. Inginyanĩru harĩ Ngai wako. Ciĩko ciaku hatirĩ ũndũ nyonete ciĩnginyanĩru harĩ Ngai wako. Bwana asifiwe sana. Inyuĩ wakira ũguo kĩaita kamũcemanio ũkandeka mawonje na mawathe maku. Nĩũrĩ wakira ũguo kaigua we nyarara na we mena nĩ tondũ wa ũhũthũ waku. Na nĩ ũĩ kĩgongona gĩa Sarinde nĩ kĩritũ, ariũ na arĩ ithe witũ.
nikiri anointing ya kwamũrana na nikiri na andũ meitaga ndungata na wĩyo kĩmarora ũguo kona nĩ ndungata no matu-inĩ matioĩkaine na nĩo mahĩngĩcaga andũ a Ngai makamera kwĩ muoyo rĩrĩa gwĩ gĩkuũ nĩ tondũ wa kũrĩa na kũnyua. Mwathani arogocwo mũno na nĩ marĩ maroho maritũ mũno na nĩmo mathiaga kwamũra nyũmba ikagĩa mbara. Ũngĩta mũcarithio kĩa kwamũrĩre nyũmba atĩ nĩndĩrarĩkirie mũciĩ mũtungatĩri ndũgĩũke ũnyamũrĩre nyũmba gũke mũcarinde no gũgatiganwo kũ ũcio mũciĩ no gũgatiganwo. Ĩyo nyũmba ũigua andũ makiuga woi ona kaba rĩrĩa twarĩ mũkomboro-inĩ twakire mũciĩ thĩ no kĩũmba mũciĩ tondũ yamũrirwo nĩ mũcarinde. Bwana asifiwe sana. Nĩ arĩ wara mũingĩ mũno wa gwĩtua na gwĩtũgĩria. Ũgakoraga mbara nĩ ciaritũha mĩciĩ-inĩ mwang'ang'ana na mũthuri waku mwaka mũciĩ warĩka mweta mũcarithio kĩa wamũre nĩ ũgwati. Arohĩtie gwĩkĩre ground breaking ya mũgũnda nĩkĩo gĩtũmaga wone mũndũ akĩrĩkia mũciĩ ta ũyũ agakua tondũ kĩgongona kĩrĩa kĩambĩrĩirie kũu mũthingi ũrĩa wĩ kũu nĩ wacarinde. Bwana asifiwe sana. Na ndiĩ kana nĩtũranyita maũndũ maingĩ tũgũgĩthoma nĩkĩo gĩtũmaga wone ũreta mũndũ okia kwamũrĩre kĩwanja kĩa mũgũnda tondũ nĩtũkĩamũrĩte nyingĩ na nĩtũmenyete mbara iria andũ a Ngai mageragĩrio. Ũkonaga mũcarinde tondũ ti mũrathime tĩri ũcio nĩ gũthata ũthataga gũkinya ũkambĩrĩria mbara na mũcarinde nĩ arũaga na nature tondũ wĩra wake nĩ gwĩtua. Bwana asifiwe sana. Wĩtagwo nĩ tondũ wa igweta rĩaku no ũthiaga kũũmia kũrĩa wathiĩ. Ũthiaga kũũmia kũrĩa wathiĩ. Na nĩ manyitanaga andũ aya acarinde manyitanaga mageta nginya bishop wao. Ng'ani aitũ nĩ arathimirwo na kĩeyo katũkamwamũrĩre. Ng'ani aitũ nĩ arathimirwo na kĩeya na nyũmba katũkamũhingũrĩre. Mbĩtĩka ikambĩrĩria hau. Ndiũĩ kana mũratwarana nani andũ a Ngai. Noguo nĩguo kũrĩ. Ũngĩkũra na roho ũrĩa wĩcarinde nĩ roho hiũhagio tonga narua mũno nĩgetha andũ mone tarĩ kuo Ngai arĩ. No Ngai witũ agĩkũrathima na thimũ ĩno nĩoĩ ũrute wĩra no ti ũiye. Na nĩ ũmĩonaga ĩgoka ĩkamba kũrega kũingĩria mwaki ũkanegena ũkagerera kĩgerio-inĩ gĩa thimũ na nĩ yaku ũgacoka ũgathiĩ ũkamĩmenyera na ũhoro ũcio ũgakorwo wĩ mwega. Bwana asifiwe sana. Nĩ gũkoragwo na igeranio cia Ngai. Mũcarinde nĩ mahiũhaga mũno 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 nginya kũhingũra iganda na nĩ meyanĩkaga mũno magĩtua nĩ ũira mararuta. Haha ũnyite mũno. Magĩtua nĩ ũira mararuta nĩ meganaga mũno. Ĩno akĩona ngari ĩrĩa Ngai witũ akĩndathimĩte na ndakwĩra nĩ mahoya tũiga gũikara maru-inĩ na ũgagĩcokera gũikara maru-inĩ tondũ nĩ ta rwĩmbo. Mwanake wakwa ngari ĩrĩa ĩrathiĩ nayo tiga ndĩramũgũrĩire ng'ima. Mwanake wakwa na nĩ mũnyinyi ũcio nĩ mũcarinde. Carinde nĩ makoragwo maiyũrĩtwo nĩ spirit ya pride. Na nĩkĩo ndĩrakwĩrire gũkũ nĩ tũũrĩire mũno ariũ na arĩ ithe witũ tondũ nĩ tũhonokete na twĩ thĩinĩ wa makanitha-inĩ ma kĩroho no nĩ tuonirio ũira tarĩ gũtungata Ngai na ũira nĩ mwega no ũira ũrĩa wĩkuo mahinda maya nĩ wa kũnyũrũria arĩa matarĩ na indo ona nginya ũkonekaga wetwo tahoyaga.
Bwana asifiwe sana. Ukonekaga weto utahoya nginya ukarigagwo nginya ukenyarara ukoria kanie ngihoyaga Ngai uriko. Kaingĩ na kaingĩ tũnganaga na Salides. Mũrametire atĩa Salides? Grace Roman, Pastor Grace Roman. Ũrametire atĩa tandirikania na Gĩthũngũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ariũ na ithe witũ. Kaingĩ na kaingĩ nĩ ũgwa moko-inĩ ma Salide. Kĩgongona-inĩ kĩu. Waigua mawĩra marĩa mararutwo kuo kamaka, ũkarigwo kanie nĩ moragaga mũndũ ngoro. Bwana asifiwe sana. Atĩ nĩ njũĩ ciĩko ciaku, ngamenya wĩna igweta atĩ wĩ muoyo. Ũndũ ũcio ũkonekaga mũndũ ũcio ta wĩ muoyo. No harĩa he mũndũ ũngĩ wahinyĩrĩrĩka, ona ta atarĩ Ngai atungataga. Ona ta atarĩ Ngai ũmwaragĩria. Saldis, eni. Bwana asifiwe sana. Ũkonaga mũndũ akĩruta ũira kũu, aragana ciana ciake iria ciĩ mabũrũri ma nanja, ena ciana 4, ena airĩtu 2 na anake 2, na ndakwĩra reke ngwĩre andũ acio akwa nĩ arathime. Mũtumia ũngĩ nake ararĩkirie gũthomithia harĩa ira, kanitha ũgakĩhũra rũhĩ ũkona mũndũ ahũrire rũhĩ. Bwana asifiwe sana. Ũgeciragia ũira ũcio ũrarutwo nĩ wa kũgocithia Ngai, no nĩ wa kwĩgũtha gĩthũri, nĩ ũira wa mwĩtĩo tondũ mũndũ ũyũ ena igweta. No nĩ gũkua akuĩte, ndarĩ hamwe na ithe wa muoyo, tondũ Ngai witũ nĩ athũire kwenyũrĩrwo ngoro, na Ngai witũ nĩ athũire mwĩtĩo. Ariũ na ithe witũ, nĩ njũĩ mwanekora mwĩ hatĩka-inĩ icio, ona nĩ ndanekora ndĩ hatĩka-inĩ iyo. Bwana asifiwe sana. Ũira ti kwĩgana. Tareke ngwĩre, kiugo gĩkĩ gĩtigarũrũkaga na gĩticenjagia. Mũsalidi angĩkũhe thimũ ĩno, he wĩho watũhete thimũ na Reverend Rachel ya Nokia Lumia, ndahetwo ya goro mũno, by the nĩyo yarĩ igũrũ. We okaga kũmĩrora nginya kĩgongona-inĩ. Ona Pastor Monica nĩ amwe njigĩrĩire thimũ hau ngĩhunjia, ndabocirwo kũmĩthengia nĩ ũrĩa ĩngire. Nĩ mwakĩona ũrĩa ndĩragũrĩire Bishop witũ thimũ njega, ndĩramũgũrĩire Nokia Lumia. Ngai nĩ akĩndathimĩte, na ndakwĩra reke ngwĩre, tondũ ici nĩ ndungata cia Ngai, nĩ ndĩcihoyagĩra mũno. Niĩ ndĩroigire Bishop ndegũikara na thimũ rĩngĩ ĩrabutafutĩka ta ngũkũ njurĩre. Yatũbanga icire nginya na ndĩmenyithĩtie ũguo akĩaria na yuthi nĩguo ũguo nĩ ararora ũhoro waku, no nĩ ragũcabu wega thimũ ĩyo. Tũkĩũrania na Reverend atĩrĩrĩ, kaũguo tarĩ kũtũgĩ. Bwana asifiwe sana. Ikĩhunja kũu guothe na ikĩhunja Nairobi yothe, yatuonirie rũgano. Thimũ ya Nokia Lumia ndagũrĩirwo. Tondũ wa igweta rĩrĩa arenda na igweta rĩrĩa narĩo, agakorwo nĩ mũkuo no ndaretaũkwo na ndaremenya, na tondũ mũndũ mũkuo ndagĩtaũkagwo na ndemenyaga rĩ, ũhoro ũkaritũha. Bwana asifiwe sana. Kũrĩ ũngĩ wagũrĩire gathuti kega mũno, anjĩraga na niĩ rĩ, no nyende kũmenya rũciũ kana nĩ ũgekĩra gathuti karĩa njĩkĩre tũmacithanie. Rĩu karibu Ngai mwathani ne gwake mũciĩ, enda kũmenya nguo ĩrĩa mũtungatĩrie gwĩkĩra mahanane. Ona harĩa ũkarengĩ ndĩronire na ndĩrecirio nayo nĩ ngũkũgũrĩra Bishop. Hoera Ngai biũ nyone mbeca gĩthuti. Icio nĩ ciĩko cia Mũsalide, atĩ nĩ njũĩ ciĩko ciaku. Bwana asifiwe sana. Nĩ njũĩ ciĩko ciaku. Na nĩ mũũru Mũsalide
Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Kwĩ hĩndĩ atũgũrĩire nguo ithuothe gũkũ, gũtirĩ mũndũ ũtarĩ nacio, kuma ũrĩa mũnene nginya ũrĩa mũnyinyi, mũtumia, mũthuri, ciana. Na ici atũgũrĩra rĩ, twĩkĩre sande tũhanane na bamĩrĩ. We ingĩ twabocirwo gũcina. Bwana asifiwe sana. Na Saride nĩo wonaga ona magĩũka kũruta nginya na icunjĩ ciao cia 10, ona agĩũka kũruta nginya first fruit yake, ona agĩũka kũruta mũhothi wothe nĩ athaga pastor ũrĩa gwĩka, agakwĩra atĩrĩrĩ, he na icio ndaruta rĩ, ngwendaga wĩke ona nona. Ũkarigwo atĩrĩrĩ, kawambĩtie kĩgongona gĩkĩ wĩ mwana ũbangagĩrwo budget nĩ arũme kana atumia. Ũkamũrora ũguo ũkareke thiĩre. Watwara indo thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ya Ngai rĩ, wakorwo ndũrĩ mũcarinde rĩ, wachana naye, reke mwene wĩra abange. Bwana asifiwe sana. Nĩ thĩinĩ wa kũguũrĩrio ithatũ kamũra-inĩ ka igĩrĩ. Bwana asifiwe sana. Na nĩ mokaga makapurenji thĩinĩ wa kanitha. No matihingagia pledge ciao, nĩ ũgwati. Nĩ kũrĩ wokire njatha-inĩ agĩtwĩra gũkũ guothe mũthiĩ mwĩke mathabu ma tiles. Yoroiga nguo kana nginya kũrĩ watũreheire ngari mũcarinde mũhonoku piũ, agĩtwĩra nĩ wona ngari ĩno, na ithuĩ ngari ĩrĩa aratũnengera rĩ, nĩ ngari nditũ mũno, na nĩ ngari yarĩ nene mũno. Arenda tũrũge kuma level-inĩ ya field, na Ngai witũ ndarutaga, Ngai nĩ atwaraga mũndũ na stages. Nĩ ngũmũnengera ngari ĩno, na ngari ĩno rĩ, nĩ ya mirioni 4. No niĩ mũkũnjokerio mirioni ĩno? Tũkĩona haiya nanga nĩ ndirũ njega we, tũkĩona rĩva reke tũhang'e, ona ithuĩ tũkiume level-inĩ ĩno twambambatĩre, na tũgĩthiĩ tũgĩetha mbeca. No Ngai agĩtwĩra atĩrĩrĩ, tondũ Ngai nĩ Ngai, mwathiĩ kũ? Agendi mwathiĩ kũ? Wonage tatarĩ Ngai ũraria, ona wonage Ngai ũcio tatendaga onawe gũkũrathima na kĩndũ kĩrĩa wĩriragĩria. Ngai nĩ akũĩ, Mwathani arogocwo. Na nĩwe angĩkorwo Mũgĩkũyũ nĩ oigaga ũngĩrũga kũhũra mbira ũkahũra wĩ mũthuri rĩ. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ makinya marĩa Ngai atwaraga andũ, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tũgĩkorwo na kũrĩa tũrathiĩ rĩ, mwene yo nĩ ericũkirwo, tondũ mũcarindis aigua ũhoro na gũtũ gũkũ nĩo maririo nĩ Jesu Kristo. Nĩ tũgũcoka ũhoro ũcio hau ũkoimĩra na gũtũ gũkũ. Mbegũ ciao ikoragwo ciĩho na ikoragwo ciĩhonoku, no nĩ imwe cia iria iguaga mahiga-inĩ, nĩ imwe iria iguaga rũnyanjara-inĩ, na nĩ imwe cia iria iguaga mĩigua-inĩ. Mwathani arogocwo. Ndũkanakorwo na ihenya rĩa mũtũrĩre, eterera ũgimario na ũkũrio nĩ Ngai, tondũ Ngai nĩ arĩ hinya na nĩ arĩ ũhoti. Ithuĩ tũgĩthiĩ na nĩtũkanirio, we no ũtige na ngari ĩyo biũ biũ nĩ ya mũndũ, ta wĩtue mũndũ wa kawaida ũtaratongorio na ũtararĩithio nĩ Roho wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ na tũkania tũtiaiguire, tũgĩkĩhũrĩra mũndũ thimũ, alo tũkwendaga gũke nĩgetha twarie, nĩ tũronire kĩrĩa agĩtwĩra nĩ tũraririe na mũtumia tũramba kwĩricũkwo,
tureka na ndoigite oigite ni kuheana araheana yo tungata oigite ni kumurathimira muthie mutungate Ngai tondu musaridis umuheaga uhoro akaigua kenete ni andu meragwo ndukarie muno riria ukenete na ndukarie muno riria urakarite no ndari kwiro tumirigetie hau no Ngai akiri njira ciake. Bwana asifiwe sana. Ni njui ciiko ciaku ngamenya wina igweta ati wi muoyo na ni gukua ukuite. Ukirwo warahuke urumie maundu maria matigaire maria marenda gukua amu ciiko ciaku gutire nyonete inginyaniru hari Ngai wako. Ni kuri ciiko twikaga nginya na makanitha-ini na ikaga gukinyanira toti cia Ngai ni citu. Bwana asifiwe sana. Ti cia Ngai ni citu. Taingira thiini wa Ezekieli 34 twambiririe kamulaini ka mbere. Wakikana muoyo udwesuranie Jehova na magai mere makugayania nani akae mundu na derisukwo aremigwai kana muikare ikorai matu kana muige gutire watho mweru gite okaima iguru ukwirwo tiga uria mwerirwo tene Adamu athaithirwo ni Ngai akirwo ndakaria muti uria marikanĩire aria Ngai akimenya akĩigua ũndũ agĩũkĩra Ngai akĩmũingata na ndericũkwo aremigwai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkaima igũrũ ukwirwo tiga uria mwerirwo tene dunia iria andũ tene merire akimathaithaga na matiĩtĩkie Mae maiyũrire thĩ andũ othe makĩũragwo Ngai akĩmanina na ndericũkwo aremigwai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkaima igũrũ ũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene Sodomu na Loti wahonokire tondu wa uremi uria waiyurite kuo makiũkiura ta mbura andũ othe makiũragwo Ngai akĩmanina na ndericũkwo aremigwai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkaima igũrũ ũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene Isiraeli kwĩ Jehova rĩrĩa matũrĩkĩte makĩrekerio nyoka werũ-inĩ makĩũragwo Ngai akĩmanina na ndericũkwo aremigwai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ
kaima iguru gukwirwo tiga uria mwerirwo tene naguo thikuriria waikurukire Iburaimu oiga niawamukira magendo na Ngai ndacokire kwarana Ngai akimurathima na ndericukwo aremi guai kana muikare ikorai matu kana muhige gutire watho mweru gitio kaima iguru gukwirwo tiga uria mwerirwo tene Kariria manyariragwo yuthingu na itikio ciahotanire mwaki ukiagithio inya watatu makiumira Ngai akimahonokia na ndericukwo aremi guai kana muikare ikurai matu kana muhige gutire watho mweru gitio kaima iguru gukwirwo tiga uria mwerirwo tene nake Jesu riria mamuragire yuthingu atumire gikuo kiingatwo muraika kiuma iguru akihingura mbirira Ngai akimuriukia na ndericukwo aremi guai kana muikare ikurai matu kana muhige gutire watho mweru gitio kaima iguru gukwirwo tiga uria mwerirwo tene aremi guai kana muikare ikurai matu kana muhige gutire watho mweru gitio kaima iguru gukwirwo tiga uria mwerirwo tene ciao matugaga irema ni nene
honokie honokia we Jehova toria wahonokirie Nuhu toro yakwa ina maithori yetereire hinya wa iguru. Honokia we Jehova toria wahonokirie Nuhu toro yakwa. Ndũmĩrĩri ya Jehova ĩkĩnginyĩrĩra ngĩrwo atĩrĩ, mũrũ wa mũndũ, rathĩra arĩithi a Isiraeli ũhoro. Marathĩre ũhoro wĩre arĩithi acio atĩrĩ, Mwathani Jehova oigĩte ũũ. Bwana asifiwe sana. Kaĩ arĩithi a Isiraeli acio merĩithagia o ene marĩ na haroi? Githĩ arĩithi ti mbũri mangĩrĩithagia? Arĩithi githĩ ti mbũri mangĩrĩithagia? Nyona ingĩgwa ingĩamba gũtheka, ingĩgũithio nĩ gĩtĩ gĩkĩ, ingĩamba gwĩthekerera onani. Bwana asifiwe sana. Arĩithi magĩrĩire kũrĩithia mbũri. Arĩithi magĩrĩirwo kũrĩithia mĩoyo ĩno. Muoyo ũyũ wende nyeki ĩrĩa mũrĩithi ũyũ aramĩhe. Ũruru no kengu ũrĩa ũraruta harĩ mũrĩithi nĩ ũteithagia mũno na nĩ ũtwaraga mũndũ kũraihu. Bwana asifiwe sana. No arĩithi a Saride mambaga kwĩrĩithia o. Arĩithi a Saride mambaga kwĩrĩithia o. Matikoragwo na ruo na rũũru rwa Kristo. Bwana asifiwe sana. Matikoragwo na ruo na rũũru rũrũ Kristo atũnengerete. Bwana asifiwe sana. Tingĩgũa. Githĩ arĩithi ti mbũri mangĩrĩithagia? Saride nĩ kũrĩ thĩna wa mũndũ o wothe gũkorwo akĩenda, na nĩkĩo gĩtũmĩte wone andũ othe marenda gũkorwo marĩ anabii, andũ othe marenda gũkorwo marĩ ahoyanĩri. Nĩ Saride ĩna thĩna. Andũ othe marenda gũkorwo marĩ arathi. Nĩndona raini ithatũ. Nawe ũgakorwo wĩ Mũsarides, ndũrenda gũtaũkwo nĩ kiugo kĩa Ngai, ndũrenda gwĩthomera kiugo kĩa Ngai, ndũrenda gũtaũkwo nĩ ũhoro ũyũ, ndũrenda gũtongorio nĩ Roho Mũtheru wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, inyuĩ mũrĩaga maguta macio na mũkehumba nguo cia guoya wacio na mũgathĩnja iria noru thĩinĩ wacio, no mũtirĩ mbũri mũrĩithagia. Ngĩrĩa maguta marĩa manoru kuma harĩ njoki Rahabu, reke ngorwo ngoro ĩno nĩ ndĩmĩrĩithĩtie. Ngoro ĩno rĩ nĩ nyite maĩ kanyotoka gĩthima-inĩ gĩkĩ. Ngoro ĩno rĩ nĩ ndĩmĩmenyereire. Ngoro ĩno rĩ nĩ ndĩmĩthaithanagĩrĩra mũthenya na ũtukũ. Na nĩ njokagia ngatho nĩ tondũ wanyu. Harĩ ũndũ ũmwe atungatĩri mariganagĩrwo, gũcokia ngatho nĩ tondũ wa andũ arĩa onengeretwo nĩ Ngai ũrĩithagie.
na ngicokia ngatho ngiruta igongona rĩa gũcokia ngatho nĩ tondũ wa marĩtwa maya, nĩ tondũ wa andũ othe marayĩndorera, arĩa njũĩ na arĩa itoĩ. Nĩ kũrĩ ũndũ wĩkĩkaga ũtũũro-inĩ wa mũndũ, ona ũgwathĩrĩirio gũthira ndũngĩthira, tondũ mũrĩithi waku athire kũruta igongona rĩa gũcokia ngatho. Na nĩkĩo kuona mũndũ ũgwĩtwo Ayubu acokanĩrĩria ciana ciake ibuku rĩrĩa twĩrĩgĩte gũthoma, Ayubu 1, kiugo kĩa Ngai rĩrĩa Ayubu atuire kũnyarirwo, ciana ciake nĩ ciacokire nĩ tondũ wa magongona marĩa arutaga ma gũcokia ngatho. No ũkorwo tuĩrĩirwo gĩkuũ nĩ ndaimono ũmũthĩ, na niĩ ngorwo nĩ hĩndĩ ndĩraruta igongona rĩa gũcokia ngatho ndĩ ta mũrĩithi, ngorwo nĩ hĩndĩ ndĩraruta igongona rĩa kwambararia Ngai nĩ tondũ waku, gĩkuũ gĩgathata, tondũ handũ haracokio ngatho Ngai nĩ athikagĩrĩria na akenda kũmenya ngatho icio nĩ cia kĩ. Na nĩkĩo kuona mũrũ ithe witũ Paũlũ kanitha-inĩ wa Filipi ameraga nĩ njokagia ngatho na ngamũhoera ngwatanĩro ĩtũũre, tondũ gũcokia ngatho na kũhoya ngwatanĩro ĩno ĩtũũre gũtũmaga ũtũũro wanyu wongerereke okorwo mũtirĩ mwamenya. Mwathani arogocwo. Paũlũ ameraga niĩ ndamuona nĩ njokagĩria Ngai ngatho, na tiga ũguo ngamũhoyagĩra mũno ngwatanĩro ĩtũũre. Gĩkuũ gĩkũrutĩtwo bairũ ĩkũgucĩtio nĩ tondũ waku, Ngai akaigua mathaithana ma ndungata yake, Ngai akaigua igongona rĩa gũcokia ngatho igũrũ rĩa ndungata, we ũkohorwo ona ũtoĩ. Mwathani arogocwo. Ũkohorwo kũndũ ona ũtoĩ. Kwĩ hĩndĩ twananyita mabuku mena marĩtwa manyu ũguo na Reverend Rachel, tũkahoera marĩtwa marĩa mothe me hau thĩinĩ, ona thimũ-inĩ ici, ona thimũ cia paybill number, tũkahoera marĩtwa mothe na tũgacokia ngatho nĩ tondũ wanyu. Ũkũbangĩte ũninwo ndũninagwo tondũ mũrĩithi waku nĩemenya, na gũkũbangĩte kũhunwo gũtingĩhunwo. Mwathani arogocwo. Kĩrĩa gĩ thĩinĩ waku nĩ kĩmenyagĩrĩrwo nĩ tondũ wa mũrĩithi kũrũgama. Ndiũĩ kana nĩ twanyitanĩra, na nĩkĩo ndagũcokia harĩa handũ hahũthũ mũno tũtũrĩte tũinĩte rwĩmbo tũtekũmenya ũrĩa rũroiga. Paũlũ akĩmera nĩ njokagia ngatho. Rĩu kwanja rũu rwatuĩkire ta kĩhihi, katakĩrĩ rwĩmbo rwega mũno no tũtirũtaũkagwo, gũtakĩrĩ mũndũ taciaragwo rũĩ. Paũlũ akĩmera nĩ njokagia ngatho na ngamũhoera ngwatanĩro ĩno ĩtũũre, na wendo ingĩhe wa kũgwatanĩra, na nĩ ũhoro wa ma kũhunjia ũhoro wa ma na kũrũĩrĩra. Bwana asifiwe sana. Nĩ tondũ nĩ mũrĩithi ũreigua nĩ tondũ wa ng'ondu. Acokagia ngatho nĩ tondũ wa ngwatanĩro iria ciothe athiaga thĩinĩ wacio, agacokagia ngatho nĩ tondũ wa wĩra ũrĩa ahetwo nĩ Ngai arute. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tũgatiga kuona o maguta marĩa Gertrude Priscilla ararehe kĩgongona-inĩ, ngakena nĩ tondũ wake, ngacokia ngatho, ngagĩa na ihinda rĩakwa rĩa igongona rĩa gũcokia ngatho nĩ tondũ wanyu. Bwana asifiwe sana. Ngagĩa na ihinda rĩakwa rĩa igongona rĩa kwĩra Ngai nĩ thengio, tondũ nĩwe ũhete andũ aya othe me thimũ-inĩ ici. Andũ aya rĩ, guoya wao nĩ ndĩwonete, maguta mao nĩ ndĩmonete. Andũ aya rĩ, thigino yao nĩ ndĩmĩonete, nĩ ndacokia ngatho Mwathani. Ona ũkũbangĩirwo gĩkuũ ndũngĩkua, tondũ wa igongona rĩa ngatho rĩa ndungata iria ĩtungataga ngoro ĩno na meciria maya, na ndiũĩ kana nĩ ũrĩ wataũkwo ũguo. Na nĩ ũĩ gũtirĩ kanitha wanyitĩrĩire Paũlũ ta kanitha wa Filipi, na kanitha ũngĩ ndaririkana nĩ ngũkwĩra, athiaga akaruta ũira akoiga ĩhĩ, ona ũtana wanyu nĩ ndĩũĩ, wĩheani wanyu nĩ ndĩũĩ. Rĩu akĩruta igongona rĩa gũcokia ngatho, we nĩ kuohorwo wohoragwo kũrĩa ũkuohetwo.
na kwĩ mĩhĩndo ĩtangĩkaga ĩtuĩkangaga, kwĩ mĩhĩndo ĩtuĩkangaga ĩtanjĩra atĩrĩrĩ nũ ũcio ũracokia ngatho. Reke ndĩkĩhũthĩre nĩ John Gĩthirĩ. Aracokia ngatho nĩkĩ? Nĩ tondũ wa ngwatanĩro ĩrĩa nayo na andũ a Theophilus TV na Theophilus Church. Nĩ tondũ wa ngwatanĩro ĩrĩa nayo na andũ a online na andũ arĩa marĩ bũrũri-inĩ wa Kenya. Andũ acio nĩ arĩkũ matũma ndungata ĩno yakwa ĩndirikane yũka gũcokia ngatho? To ti kũingĩ atungatĩri mathiaga gũcokia ngatho. Ũkuohetwo macegera magũrũ magathũragwo ihenya nĩgetha igongona rĩa ngatho rĩakwa rĩamũkĩrĩke maitho-inĩ ma ũrĩa ũrĩ hinya. Bwana asifiwe sana. Ndiĩ kana nĩ twanyitanĩra. Gũthĩnja andũ meciragia no kũhenia, no nĩ ngũninaga rĩrĩa ingĩaga kũrũgama mwanya-inĩ ithenya-inĩ rĩaku. Nĩ gũgũthĩnja ngũthĩnjaga. Nĩ ngũninaga rĩrĩa ingĩaga gũthiĩ kũrũgama mbere ya Ngai na kũruta igongona rĩa ngatho nĩ tondũ waku. Bwana asifiwe sana. Nĩ ngũninaga rĩrĩa ingĩaga kũhanda ndĩ ta mũndũ wa Ngai. Ta reke hũthĩre kiugo gĩkĩ na ndũkangue ũru na ndũkamene, no thiĩ ũkome na thayũ. Tondũ atungatĩri aingĩ mahana atumia mendaga o kũheo, ũmũgũrĩre maguta, ũmũgũrĩre cumbĩ, ũmũgũrĩre cukari na ũmũrĩhĩre nyũmba. Na atumia nĩ hakuhĩ akwĩre ũmwarĩre gĩtanda. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ andũ meroho ũcio tungata-inĩ. Na nĩ kũrĩ kĩndũ gĩthengaga thĩinĩ wao, riri wa Ngai nĩ wagaga thĩinĩ wao. Bwana asifiwe sana. Ndahũthĩra kiugo kĩu nĩgetha ũnyite, ũguo mũtikae kwambĩrĩria gũikia mahiga. Amen. Inyuĩ mũrĩaga maguta macio na mũkehumba nguo cia guoya wacio na mũgathĩnja iria noru thĩinĩ wacio, no mũtirĩ mbũri mũrĩithagia. Yes, nĩ batiĩ nĩ kũrĩithia ngoro ĩno nĩgetha guoya wa ng'ondu ĩno ĩũndeithie. Nĩ batiĩ nĩ kũrĩithia meciria maya ona rĩrĩa ũtengeretio. Tau nĩ kũrĩ andũ angĩ mũndũ ahũraga thimũ atengerete mũno. Hello Bishop, nĩ weka wega nĩ kuoya kũhana. Ũkamũhe tu kiugo kĩmwe kĩa mwĩhoko na ndũkũnina second 20 na mũkahoya. Kwĩ nĩ ndahotana tondũ nĩwe mũrĩithi wa ngoro ĩyo igũkĩte ĩna ruo. Mwathani arogocwo. Atĩ atumia rĩu nĩ tũgũraga ni a Theophilus, ti acio angĩ a Saride na Perigamo na kĩrĩa na Thuatira. A Theophilus matirĩ na thĩna. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ atũrĩithie na atũtungate. Maandĩko moigaga atĩrĩrĩ, maroiga atĩrĩrĩ kamũra-inĩ ga 4 Ezekiel 34 verse 4, iria nyunĩku iria hinyaru mũticiĩkagĩra hinya. Bwana asifiwe sana. Tarĩu he mwarĩ wa ithe witũ hũrire thimũ gwĩtwo Wanjikũ wa Karugo kũrĩa Gatũndũ. Anjĩra hihi gacũcũ gakwa nĩ kahurũkĩte. Na mũtumia ũcio ena mĩaka mĩingĩ. Ndũngĩambĩrĩria gũthiĩ kũruta watho wa ndini hau. Nĩguo nĩ tũkũnyitanĩra ũrĩa Ngai witũ egũtũteithia. Ngoro ndũnamĩthinĩkania. Ndũngĩthinĩkania ngoro ĩyo. Bwana asifiwe sana. Ng'ania rĩ kũrekĩkire kũreki. Bwana asifiwe sana. Iria hinyaru mũticiĩkagĩra hinya. Ona kana mũkahonia iria ndwaru. Ona kana iria nyinĩku mũgacioha. Ona kana iria ihahũrĩtwo mũgacicokia mũciĩ. Nĩ ĩkũhahũrwo. Nĩ ĩkũhahũrwo no gũkũrage. Saride. Bwana asifiwe sana. Wakorwo ndũrĩ igweta na ndũrĩ ngumo ndũngĩthikĩrwo mamu wanyu kana baba wanyu.
no ũngĩkorwo wĩ igweta nginya mathiko ma cũcũ wa cũcũ ũrĩa warĩ wanyu, cũcũ wa guka wanyu nĩ megũka. Nĩ tũkĩnyitanagĩra na mwarĩ wa ithe witũ kũrĩa Saride kũrĩa nĩ kwega, arabu nĩ akĩrĩ igweta. Ta rĩu nĩ wagũrĩire mũtungatĩri ngari, aroigire atĩrĩrĩ nĩ egwaka rũgiri, nĩ igweta rĩthiaga, nĩ egwaka rũgiri rwa kanitha perimeter wall, na ti ũhoro mũhũthũ, nĩguo wĩra ũrĩa ũrutagwo. Rĩu nĩkĩo tuonire tũke mathiko ma cũcũ wa cũcũ wa cũcũ wao, guka wa warĩ tata angarĩ mama gwethagĩrĩrwo. Saride ũguo nĩguo ĩhana, njikana nĩ wataũkwo. Na andũ a Ngai gatĩ gaka ndĩkahana gũtũgũithia, gatĩ gaka nĩ gekwenda kũrorwo wega. Mwathani arogocwo. Iria ihahũrĩtwo, kũhahũrwo, iria ihahũrĩtwo. Ũngĩhahũrwo nĩ kĩũndũ gĩa gũkũmakia, Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, ariũ na ithe witũ. Ndũngĩona mũndũ wa gũkũũmĩrĩria ngoro. Na nĩkĩo ũtũmaga wone andũ aingĩ makiuga na makĩruta ũira. Niĩ rĩ, ndĩrakũithirie mami witũ kanitha ĩrandiganĩria. Rora mabuku maku. Saride endaga mũndũ wĩ igweta, nĩ waigua we? Bwana asifiwe sana. Saride endaga mũndũ wĩ ngumo. Avudia na mũndũ ũratinda hau agĩcokera ũndũ ti. Saride yuga atũrenda mũndũ ũreciria haha. Bwana asifiwe sana. Ndũngĩteithio. Ndũngĩteithio. Ndũngĩnyitĩrĩrwo, ona ndũngĩona mũndũ wa gũkũhe pole. Ndũna kũndũ gũkuagwo kanitha gaikara kando. Atĩ tondũ rĩrĩ hena mbeca ũtararĩkĩtie kũruta. Na nĩ kũrĩ angĩ gũkuagwo na mũndũ ona nginya ndarĩingĩra kanitha ũcio na ndarĩabatithio, agathikwo nĩ bishop. Tondũ nĩ kũramenyeka andũ arĩa mekũingĩra kũu nĩ megwĩtwo harambĩ. Saride ĩ mathĩna ta macio. Nĩ yendete mũno andũ me igweta. Bwana asifiwe sana. Bata nĩ ũkorwo na igweta na ũkorwo ũĩkaine. Saride ũkũheo service ũrore na hamwe. Bwana asifiwe sana. No wathĩna, we Saride nĩendaga mũthĩni, nĩ waigua? Na Saride ndũgecirie atĩ ona wahahũrwo nĩ ũkuona gĩthũri gĩa kũrĩrĩra harĩ mũtungatĩri. Ndonekaga. No nĩ ekuoneka appointment-inĩ cia nyama na waini. Ngai tũrĩa tũteithie. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Bwana asifiwe sana. Nĩ tũratwara na andũ a Ngai. Ĩtanjĩragia atĩrĩrĩ, na twarie rĩu tarata Ngai. Mũndũ akua rĩ, gũthiĩ kũruta rekondi cia maruta nĩkĩ? Mũndũ nĩ akua. Gũthiĩ kũruta rekondi cia maruta nĩkĩ? Amba ũtigane na kandi cia ibatithio na cia gĩathĩ. Ona ndakora atĩrĩrĩ, rekondi yake ya iruta ĩrarĩ njega. Ndarĩ na thirĩ. Matikenaga maiguĩte ndũrarĩ na thirĩ kwanja maririkana ũrĩa ciana ciaku ciĩ ndongu. Na nĩ maka no tũmĩte kazini ya Perigamo. Bwana asifiwe sana. Ona ũngĩkorwo wĩna gathirĩ na nĩ ũrutaga, ũkorwo wĩna gathirĩ ka mwaka ũmwe kuma rĩrĩa wanyitĩkire warwara na ciana ciaku nĩ ndongu, ũkũheo service njega. No nĩ kũrĩ mũndũ na ũngĩkorwo na thirĩ wa mĩeri ĩrĩ, erwo hihi ena thirĩ, ena thirĩ, ũcio ndegũthikwo.
Saride ithuĩ tũtiendaga ũrimũ, nĩ mwaigua. Ithuĩ tũroraga mabuku, tũtiendaga rekondi. No menye Saride na nĩwe thiaga kũhonokithia andũ kĩa hinya me gĩtanda-inĩ. Nĩtũrathire tũrakora mũrũ ithe witũ gĩtanda-inĩ. Na tondũ arakĩrĩ mũndũ wa Ngai nĩaraheanaga itĩ cia kanitha, akaheana metha cia kũhunjĩria, akaheana macini. Rĩu tũrathiĩ tũramũhoera nĩ tondũ wa gĩtĩo kĩa nyina. Twathiĩ tũrakĩmũkora tũrakĩmũhoera na aratwĩra nĩahonoka, nĩkĩo tũkire kũmũthika na bishop. Saride tũmahenire na gwetherera andũ arĩa marĩ igweta. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ arĩ tha nyingĩ. Na andũ angĩ nĩmathiaga kanitha Saride nĩgetha magathikwo wega, na igongona rĩa mathiko rĩgokwo mũno. Itoĩ ũkerwo nĩ ũrĩa rĩkũhanaga na nĩũkuire. Gũthika mũndũ ti mahĩtia, nĩ ũndũ mwega mũno, ona gũcakaya na arĩa maracakaya. No nĩ kũrĩ moigaga ithuĩ tũgathika mami witũ ta mũthamaki. No mami ũcio wanyu tũratũtwara bandũ mũgũragĩra aikare ta mũthamaki muoyo, wendaga aikare ta mũthamaki kĩimba. Ĩyo nĩ Saride, ĩ thĩna wayo. Bwana asifiwe sana. Baba wanyu kabuti ndũmũgũragĩra. Kwĩ hĩndĩ ĩmwe twerĩgĩte kũhĩtũka harĩa banga-inĩ, hakĩhĩtũka mũgũrũki ũmwe, tũkĩamba kũrũgama twĩna reverendecho tũkĩreka ahĩtũke. Ngĩmwĩra nĩ wona ũyũ ũguo mũgũrũki gũkũ bara, ũngĩmũgũtha na ĩno ngari nĩ hĩndĩ andũ ao mangĩũka na mekũrũgamia mapũrando haha mambĩrĩrie kuuga mũndũ witũ nĩ akua. Ona ira rĩrĩ rĩtarĩ kũraihu nĩguo tũreciragia gũka kũmũruta bara, na nĩtũratũmanĩte ona nguo nĩtũragũrĩte ciĩ thito. Nĩũĩ nĩ my first cousin, tondũ akua nĩ kũrĩ na mbeca cia insurance. Bwana asifiwe sana. Andũ acio wona kũu bara-inĩ street-inĩ ndũkanamahũthie, marĩ andũ ao mena hinya mũno. He hĩndĩ ĩmwe twandĩkĩte mũirĩtu agĩũka kũnyuĩra njiki gwitũ mũgũrũki, kĩenda kwĩyũraga, na atũraga handũ gĩthaku-inĩ. Andũ ao moimire haha Mũthaiga, ti Mũthaiga North, Mũthaiga original, tata wao, cũcũ wao, guka wao, magĩũka mũkĩenda kũraga mwana. Akiuga atĩ niĩ ngwendaga kwĩroga tondũ mũtigĩ tũteithagia, ndutaga wĩra wa nyũmba. Na mokĩte na Bible tondũ maiguĩte nĩ kwa mũhunjia ararutaga wĩra. Ndamaikirie na kĩano, ndingĩgũthaitha nĩ ũndũ wa kũrĩa ũraikara. Agĩkorwo ndũrakĩmũteithagia muoyo rĩ, nĩndĩramwĩte ndĩmwandĩke mĩindire. Bwana asifiwe sana. Nĩ andũ a Saride. Haleluya. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Mathiko maku na mangĩũkwo marugwo buffet, ĩgĩe ngumo, ũrare mwĩhia, nĩ andũ marĩa buffet nawe ũthiĩ ũkahĩa, nĩ thĩna waku. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Mambĩrĩirie kuga nginya ũrĩa mekũrĩhwo na mwana ndakuĩte na matimũteithagia, nĩ thengio nĩ tondũ wa ithomo iria Ngai atwĩthomithagĩria. Nĩ thengio. Bwana asifiwe sana. Iria hinyaru mũticiĩkagĩra hinya, ona kana mũkahonia iria ndwaru, ona kana iria nyunĩku mũgacioha. Ngoro ĩno yunĩkangĩte, ngoro ĩno ndihangie, ndũhotaga kũmĩnaci. Ũti mũndũ ũkoragwo na wĩra waku. Bwana asifiwe sana. Na nĩ kũrĩ andũ
mendaga gutio na mekirirwo muno na mambarario muno, acio nio maheagwo ite kuria Sarinde, na mena tumaciringi tuiganona, mena tuthendi, mena tubesa. No ruo rwa kiugo kia Ngai matire na ruo. Ruo rwa kiugo kia Ngai matire nakio na ruo. Bwana asifiwe sana. Iria ihahoretwo nĩ tũraiguire maũndũ marĩa maragũkorire. Nĩ kũrĩ mwanake ũmwe waheire kũgũrũ wa haha Kiambu Kĩrigiti, na hũraga keyboard o kanitha ũmwe. Akĩhĩa kũgũrũ ũru mũno, na kũgũrũ kũu nĩ gũikarire ihinda rĩa mĩaka ĩigana ũna. Niĩ tuonanire nake kĩronda kĩu gĩkĩigũ, ena ruo mũno, na ndatwarirwo kũrĩ we nĩ mwarimũ wa secondary. Ngĩmũũria thiaga kanitha kũ, akĩnjĩra thiaga kwa mũtungatĩri ng'ania, no na ndamera rĩ nĩ mwaka na matirĩ moka kũnyona, ona matirĩ mandirikana. Na nĩkuo wathakaga keyboard? Nĩkuo ndathakaga keyboard. Ngĩnyitwo nĩ thĩna ũyũ. Kazi ni ya mũtungatĩri na wekiunĩka guoko haha, dislocate o gĩtiribũ kĩu. Kazi ni ya mũtungatĩri. Mũtungatĩri akiuga ĩĩ kazi ni yakwa, nĩ Ngai ũramũteithirie. Wa aroinĩkire guoko, aradislocate ti kunĩka, dislocation ya guoko haha, na gĩkĩrwo ka plaster kĩoho. Na rĩu nĩmamenya tũgĩikaraga nake. We ithi rĩa mbere ũguo kũmuona rĩ, onirwo na ngiri magana matatũ ma 18. Bwana asifiwe sana. No uyu mwana kĩabataraga ngiri magana, na ikarĩte mĩaka 2, na niwe wathakaga keyboard. Ngai witũ nĩ agĩtũteithirie na njĩra ĩno na ĩrĩa ĩngĩ, na hona nĩ eyumagarĩire. Mũndũ ũcio atiaga kũnyarara Ngai nĩkĩ? Tondũ ndarĩ kĩndũ, ndarĩ mũndũ. Nĩ ũthamaki wa Ngai. Ũthamaki wa Ngai ndũhatanagĩrĩria, no ũthamaki wa Sarinde nĩ ũhatanagĩrĩria. Tondũ andũ ithuĩ tũtĩagĩra andũ maũthĩ, tũtĩagĩra andũ maũthĩ. Kwanja ũkorwo baba wanyu ndarĩ kĩndũ, mamu wanyu ndarĩ kĩndũ, ndarĩ mwarimũ kana secretary gwa thirikari, ndũngĩarĩrio nĩ mũndũ ũyũ wĩna thĩna. Mwathani arogocwo mũno. Nĩ kũrĩ kũrĩa gwĩkagĩrĩrwo mũno Sarinde, na kũrĩ kũrĩa gũtekagĩrĩrwo. Haleluya. Iria hinyaru mũticiĩkagĩra hinya, ona kana mũkahonia iria ndwaru, ona kana iria nyunĩku mũgacioha, ona kana iria ihahũrĩtwo mũgacicokia mĩciĩ, ona kana mũgacaria iria ciũrĩte. Rĩu rĩ, angĩkorwo iria ciĩ hau ndwaru mũtihotaga gũcietha, ici ciũrĩte nĩ mũkũhota gũcietha. No rĩrĩ, maciramataga na hinya, mũciramataga na hinya mũtarĩ na tha. Mũtirĩ tha, tũtirĩ na tha. Ciatĩ kũrĩa gũtarĩ nĩ tũbatiĩ nĩ gwĩkĩrĩra mũno. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ atũteithie mũno, na Ngai witũ nĩ atũhotanĩre, ariũ na ithe witũ, nĩgetha tũhote gwĩtaũkwo na kwĩmenya, tũmenye ũtungata nĩ kĩĩ. Mwathani arogocwo.
kamũraini ga gatano nĩgetha nyume haha nacio igakĩhurunjũka nĩ ũndũ itirĩ na mũrĩithi, igagĩtuĩka nyama cia kũrĩo nĩ nyamũ ciothe cia gĩthaka na ikahurunjũka. Mwathani arogocwo. Ta njĩra niĩ airĩtu aigana manahĩtia makanitha-inĩ, ona nĩ anake aigana manahĩtia kanitha-inĩ, na ndikuga makĩhĩtie. Mũndũ akagĩa kana kamwe agathinĩkanio akahurunjũka agoka ningĩ na kangĩ, to nĩ athinĩkanirio, ndangĩongereire ga kerĩ kana ga gatatũ. Korwo nĩonire mũrĩithi amwĩre noguo ũrekire, nĩ ũrekire ũru mũno, nĩ ũrekire gĩko gĩtarĩ kĩega. No mateagwo maikagio guo na kĩano, maikagio na kĩgũtha. Bwana asifiwe sana. To ndangĩona mũndũ wa arabu ndageithagio to nĩ mũndũ mwĩhia, tũkaingĩra thĩinĩ wa maandĩko, thĩinĩ wa Mathayo, atĩ inyuĩ atongoria tumumu, o inyuĩ mũkeraga rũmuru mũkameria ngamĩra, mehia marĩa maingĩ manyu menda. Nĩ andũ igana manathinĩkanio nĩ tondũ wa kana kamwe kanitha-inĩ. Ndirarega na ndirasupport, no wacokire kuongerera tũigana wathinĩkanio nĩ kanitha, wacokire kũrwo nĩ thayũ atĩa, no kĩaga gĩkeno nginya kĩohonokio. Githio na to Ngai ũkũiguĩrĩre tha agakuoya rĩngĩ. Bwana asifiwe sana. Sarida nĩ thinĩkanagia, yoĩ wehia ũragwo ũteo. Ũguo nĩguo Sarida ĩhana. Ũteo kũu gĩthaka-inĩ ũrĩo nĩ nyamũ cia gĩthaka. Ndaimono igwetereire na kũu. Ngai nĩatũiguĩrĩre tha. Ngai witũ nĩatũhotanĩre. Nĩ andũ igana manathinĩkanio, ngoro ĩno ĩkaga kũnyitĩrĩrwo, ngoro meciria maya makaga gũcokanĩrĩrio, mbũri icio cikahurunjũka. Bwana asifiwe sana. Ikaga mũndũ wa gũcicokanĩrĩria. Nĩ anake aigana manathinĩkanio, ti tondũ nĩ mahirana mahu na kũu. Ndiroiga mathiĩ mahirane mahu, ariũ na ithe witũ, no handũ ha gũcokanĩria ngoro ĩno ũmũkanie ũmwĩre noguo ũreka ti wega, ũkamũthinĩkania. Rĩu egũthiĩ gwa cũcũ wa mĩaka 92 tondũ nĩ athinĩkanio nĩ ikio na nja. Mũrĩithi ũyũ ndarĩ na ruo. Petro akũmĩtwo maita maigana nĩ Jesu Kristo. Ndũmũkũme no mwĩre macio ũreka nĩ mehia na nĩ waganu, gũkĩrĩ andũ maiguaga na rĩa mbere. Bwana asifiwe sana. Mũndũ akaigua na nĩma nĩ ndĩrahĩtĩrie na akambĩrĩria gwĩcokera. No ithuĩ arĩithi tũtuaga tũrĩ atheru mũno. Bwana asifiwe sana. Tũtuaga tũrĩ atheru na tũrĩ athingu. Kĩrĩa gĩtũkenagia thĩinĩ wanyu nĩ guoya na maguta na hũtĩro, nyama ĩrĩa thaka mũno cia mbaru-inĩ. Bwana asifiwe sana. Cio nĩcio itũkenagia mũno kũrĩ inyuĩ. No ngoro ici tũtirĩ na bata nacio. Tũtirĩ igongona tũrutaga rĩa gũcokia ngatho nĩ tondũ wa ngoro ici na meciria maya. Na ndakwĩra igongona rĩothe rĩa gũcokia ngatho harĩ mũrĩithi riunangaga gĩkuũ gĩaku, rĩthũkangagia mĩbango ĩrĩa Saitani egũkũbangĩire. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Ta
Tanjira nire tuigana wonete marugamitio yuthine ni na ndakwire ngoro ni kanitha ndathire ngihitia ona ndathire pastor ni sorry akijiro cio ni waganu tohanagirwo na ona mukamatia rivajini makihikania Ngai witũ atuteithie amen. Nyani athingu riu ni mathingite muno ona no munyaka mukatanyitire nda matekete ohiki tondu tukeraga rumuru tukameria ngamira na mutienda kwirwo ma. Bwana asifiwe sana. Ucio mutungatiri uragutugira ri ahikitie muka mutumia tie muiritu nake mutumia wake ri ahikitio ni muthuri mukuru no tukihenio haha Perigamo na Saride ri na tukihenio haha Thuatira ri turero ati ni uhiki wa mwanake na muiritu ni uthuri ni uhiki wa atumia akuru no wakweruhia ni uhiki wa renovation ni aya nikio ciana cianyaririka tondu itire na murithi. Bwana asifiwe sana. Nikiana ke mahurunjuka tondu matire na murithi. Weoneka ugiko uhiki wina neti ya hoiti ugiciria ni muiritu gathiraga ni mutumia uragite nyungu igiri ucio na ni mutumia mutungatiri ule ciria ni mwanake gathiraga ciana ciake cie mibira-ini cie kioro we no ni urahota gutua cira wa mwanake uyu wa muiritu uyu utanoraga tawe arehe mwana kanitha-ini cira ucio tuagwo na njira nditu muno. Na makarura ni aruru hakuhe marire maithori magitua riao mari athingu no gituiria thiini wa thi ya kiroho atire wira aya ni ngima na hatire Ngai ni mwihokeku angi uthingu uria makoragwo naguo umenye ni wa ndawa icitagwo atia tadirikania icitagwo we oguo cio ucio oguo muciitaga kwanyu uthingu uria andu airitu mari naguo ni wa ndawa kugiria ringire we. Bwana asifiwe sana. Kamuri-ini ga gatandatu mburi ciakwa iriungaga kundu guothe irima-ini ona ithunguri-ini ciothe iria ndaya iti-theru mburi ciakwa ihurunjukire kundu guothe thi na gutire mundu ona umwe wa kuririria na kuria iri ona kana wa gucicaria. Ana Benedita ndegwa no uthekie cietagwo Pitu Petro akeri Ngai toro gututeithia ucio niguo thingu uria wikuo makanitha-ini ne ndona ne hokonge mwirehe ifio andu a Ngai aretomere macaria ne ndacimenya onani ni ngoiga ni ndacionete kiria screen ni ngihunjia njuritie kiuria amen. No koria tutari tutire na mbara Ngai witũ nĩ mwĩhokeku rũru rwa Kristo nĩ rũhurunjũkĩte Mwathani arogocwo rũtirĩ na mũndũ wa gũthiĩ kũrũcaria kũrĩa ithũngũri-inĩ Ngai witũ nĩ mwĩhokeku atĩ na vile cinawapea blood clots and varicose veins. Hey, teacher. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo njitagwo John Githire wa Nding'uri na ndi muhonoku na waithira na ninyendete Kristo wa Ngai ni tondu wa kuhonokia
na nĩ njigua ngenete mũno nĩ tondũ wa wĩra ũyũ Ngai atũhete niĩ nawe. Rekei tũũrute tũkenete tondũ ihinda rĩa nduma no rĩgũka. Bwana asifiwe sana. Rekei twarie ũndũ ũrĩa wĩho. Ngai witũ nĩ arĩra na nĩ thengiũ nĩ Ngai nĩ gũtũhotithia kũrĩthoma tondũ tũtirĩ na ũhinga no rĩithi ũyũ. Tũtirĩ na ũhinga na tũtirĩ na mbara no rĩithi ũrĩa tũracukĩrwo. No nginya tũrũgame wega. Okorwo ibuku nĩ gũkũ kiugo kĩa Ngai nĩ gũtũkũma kĩratũkũma tũgakũmĩka. Akorwo nĩ gũtũtara tũgatarĩka. Ũngĩkorwo wĩ hau na no wende kũnengera na mũtũrĩre waku kũrĩ Mwathani uga thutha wakwa. Jehova Ngai ta ũrĩa ũtũũraga muoyo na ta ũrĩa ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru, honokia ũndute gĩkuũ-inĩ, ũndute thĩna-inĩ wa mehia ma thĩ ĩno ĩtarĩ gĩkindĩrio, ũnyandĩke ibuku-inĩ rĩa muoyo wa tene na tene. Nĩ matua mega na marũmu ndatua ma kũhonoka na kuga Jesũ nĩ Mwathani. Ngai honokia athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi matũre makumbũrĩte gũkũ mũhuro wa riũa moigĩte wĩ Ngai. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ twahona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai witũ aromũrathima na aromwĩka maũndũ mega, na tha cia Ngai witũ irokorwo irĩ igũrũ rĩanyu, na wega wa Ngai witũ ũrokorwo ũrĩ igũrũ rĩanyu, na ũtungata ũyũ ndũgathire thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ, tondũ nĩ wĩhokeirwo maũndũ manene mũno nĩ Ngai. Nĩ wĩhokeirwo wĩra mũritũ mũno nĩ Ngai. Nĩ wĩhokeirwo kũũtwara rebo igũrũ mũno nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Na Ngai atũhotanĩre na atũcirĩrĩre macira-inĩ mothe, ũũru-inĩ wothe Ngai atũcirĩrĩre, mbara-inĩ ciothe Ngai atũcirĩrĩre, na inyuĩ mwĩhokeke nĩgetha ngwatanĩro ĩtũũre ĩrĩa yaririo ũhoro wayo nĩ Paũlũ. Nĩ njokagia ngatho nĩ tondũ wanyu na ngakena ndamuona. Mwathani arogocwo. Na ngaruta magongona meruo ma ngatho nĩgetha muohorwo na nĩgetha muohoke na nĩgetha gĩkuũ gĩthenge thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega. Ngai amũrathime na amwĩke wega. Athesalonike wa mbere 5:16 nginya 18. Kenagai hĩndĩ ciothe, hoyagai mũtegũtigithĩria. Cokagĩriai Ngai ngatho maũndũ-inĩ mothe, nĩ gũkorwo ũguo nĩguo Ngai endaga harĩ inyuĩ thĩinĩ wa Kristo Jesũ. Wĩtigarĩire wĩ kũu matu-inĩ. Na nĩkĩo tarĩki 1 mweri wa 7 tũrakũnyita ũgeni kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ, kũrĩa tũgakorwo na mahoya maitũ ma o mweri-inĩ mo monthly prayers kuma thaa 2 cia rũcinĩ. Nĩ tũgakorwo tũgĩcokia ngatho Ngai nĩ tondũ wĩ mũtugi, ndagũcokeria ngatho kĩgongona kĩa matu-inĩ, gũthaithanĩra bũrũri marĩ bũrũri-inĩ wa Kenya, arĩa maratwĩrorera Theophilus TV, andũ kuohorithio na kũruta magetha maitũ kũrĩ Jehova. Tũtongoretio nĩ Bishop John Gĩthĩrĩ na Reverend Rachel Wakuria. Ririkana nĩ wa gatano ka mbere ka mweri wa 7 mwena wa Ngomongo, kanitha-inĩ wa Theophilus Church Njatha-inĩ. Wĩ mũnyite ũgeni. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Mwioneri we
ciothe o nginya cikaro citũ inyarirwo, nayo mĩĩrĩ itũ ĩnyarirwo mũno. Mũtigetigĩre oragia mĩĩrĩ, nao matiendaga Jesũ mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Anabii atheru nĩ marathire na gũtirĩ kiugo gĩtagakinya, gatũrũme oigire gũtirĩkairia, kandĩke watho-inĩ gatagakinya. Nao matiendaga Jesũ mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Nĩokire thĩ oimĩte igũrũ, Jesũ amũtũmire athambie ndũrĩrĩ, rĩu atũire gũkũ anyarirĩkaga, nĩakambata igũrũ gĩikaro gĩake. Nao matiendaga Jesũ mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Roho atũthĩrĩirio nĩ araika, ona gacũthĩrĩrio nĩ Jehova. Jesũ no kĩrĩrwe gĩthĩnjĩro-inĩ, ũira wakwa tũire ũgwati-inĩ. Nao matiendaga Jesũ mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Jesũ agaikũrũka na itu rĩa mbura, nĩiyũrĩte mwaki wa marakara. Ndũrĩrĩ ciothe cia thĩ norĩo ikoiga, ũcio nĩ Mwathani, ndoya Ngai yake. Nao matiendaga Jesũ mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Niĩ nĩngwĩyũria ndĩ gũkũ thĩ ĩno, Jesũ angĩũka nĩngakorwo, wega wa Mwathani ũnyingĩrĩire, hinya na ũcamba na ũmĩrĩru. Nao matiendaga Jesũ mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Ĩno nĩ Theophilus